Amukira ngeithi haria hothe ungikorwo ri guku ni kwa Mzalendo TV tafarira ni ngurio ya Mzalendo TV kuna tuyuka hatwa kikorwo tukirunga maundu maingi megie bũrũri tukaruga maingi megie family undu mwe na maundu matiganite megie mbeu njithi na mutaalamu witu wa mwanya kuma kuria thini wa county ya Kajiado nwega tukorwo tukimenyana nake tukimenye kuria akiurire niguo tukorwo tugithie na mbere ke tugithani uguo munene kwana thia kwega muno uri kuo nindiko urire ku ndio guko ndio kana maundu ma kanitha na ki riu toke geria ukinyitirira kana biashara turia twikuo no maundu ti moru acha gutio bũrũri no mwega bũrũri ni mwega na o muhoreru ni mam maundu mothe ni mega ona kwina kaheho no ningi no maragirira niguo amahinda ma heho mweri wa mugwanja ri heho anga ni ko iguru muno na ndu magakirwo magikirege tu jacket ugo na ki na ni njega na kunyuaga dawa ti njuru na handu ndikana undoraga na hau uguo handu tukinyuaga ta ona ti koru ngaitethegia mwiri na kuhurana na heho reke tumenye ritwa rĩaku nĩguo tukorwo tũgĩthiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Karanja Joseph nĩguo na ndikĩrĩ muikari wa Nairobi niguo no witũ nĩ na kuria Kajiado guku ni biashara ndutaga niguo muturire uhambirite muno mundu gwitwo Karanja muturire naguo ri ndiamenya niki utura twirite muturire no gwithie na mbere na gukirituha na wakiigua kiruta ngathi yabatirite indo cia nyumba ciabatirite kina ki mutu na kina ki kila kitu nikiabatirite andu magathi na mbere na gwikaya ndekona ngina andu ni marurungana twike atia kana thirikari yake thirikari ngwiciria hena handu itarorete wega na yaga kumenyerera riu no na andu mambiria gucokanira tondu riu thina no uri umwe niguo na andu ni marakinya handu makaremo ta ndronire andu aria andikani macokaniririe niguo nigetha makambiriria uteta makauga riu thirikari ni iratindika andu na magoti na riu irathie maikitie njare tondu riu mundu arimo ni kuruta igoti riu ugukora ni atigana na undu ucio niguo tondu riu ni akiremirwo ni kuriha magoti riu ugakora magoti maya ni mararehe thina niguo ndirathomete handu hangi andu maragura irio kuma Tanzania na thogora wa gukuria irio Tanzania wina raithi gukira gukuria irio icio guku ugakora magoti maria maigirirwo iguru wa kiria maundu maria mundu ahuthagira nigetha ahote kurima magoti okorwo ni fertilizer na igoti ria iguru macembe maundu maguta no maragita no magoti magakorwo me iguru mahambite iguru nema gakora ndu ni mararemwo nginya ni kuruta wira na thirikari ndira turari uhoro wa thirikari turari uhoro wa andu nema mekire maigitwo hau nego magitira Wanjiku na Mukenya na mahote gwiciria ni njitikitie muno ati undu ni uri kihonia kia niguo na no kuoya mahinda na gwiciria ukauga atiriri ndakinya handu na ni haritu no handu ha gucoka thutha kana kumomora ri gwika ate nigetha thii na mbere niguo na riu gwika uguo thiini wa meciria andu aingi ni marituhagirwo matiendaga gwiciria na nikio urakora andu makirituhiria aria angi muturire tondu uhetwo handu gwiciria nema nigetha ututongorie utwirira tugwika utuhuthirie maisha no we handu ha ucaria uria kuhuthia maundu niguo riu we wonaga riu ni no hingire njira ino riu ugakora mundu ucio riu ara represent thirikari nema
riu ahingiriria andu ari angiri andu magakiremwo ni gwika uria ni guciarithia uria magirirwo gwika ate niguo riu angikorwo rita imwe ya iria guciarithia I mean kuge rita imwe ya iria kwina goro gukira kugura iria ria mutu Uganda nema riu ugakora andu aria twina tiega tuge thirikari no tukiuge ona ni mairiria andu tondu ndiona nendo ingi mona maramika kwina corona gutire na mbeca na gutire mundu tahutitio na no kaundu tugagwitikira oria andu aya megukuthi maretikira mundu akauga atiriri ndikire gwakwa mucii na ndina mbeca niguo no ningucaria njira ya guteithia family yakwa na njira irio handu hau hakuhi niguo thirikari nayo ni yagirwo kumenya atiriri tutigwita andu aya niguo aca ni tucarie uria tukumahuthiria muturire murutire wa wira muciarithirie wa maundu kurima manufacturing tucarie njira yako no riu andu aria matwaritwo hau na ni uru muno mona challenge maugaga tutige uguo tariu maga mbeca no kuongera magoti niguo riu na ni njigua andu makiuga ukame kahora nigetha ukame matuka maingi niguo no riu wakama rimwe ukame nginya thakame ri ndwakiguithia ng'ombe niguo riu koguo andu aria me thirikari-ini mamenye niki gitumite matwarwo hau riu ri hena kaundu ingenda tuhutirie muno makiria riri mbeu njithi makire micini makihingite thukuru na gwiciria kahinda gaka ni kwa aciari magirwo ko makianiria imwe kwa imwe na ciana ciao tondu ni kwirikanaga tondu no igwa ringi muciari akiwe hi mwana wakwa ni agirwo korwo agithomithio ni mwarimu nwe ukoragwo ringi na ringi akirwo kana agitigirwo mwana hihi muciari wa kahinda gaka ri agirwo gwika ati na mwana ni undu wa ringi na ringi gukorwo akirunga mitugo yake riu tiga githomo kiria formal ege karamu na karatathi kiria mararutwo cukuru he githomo kingi national na ni njiraga andu na uga ringi ni thiete graduation nyingi graduation ya degree na ngero njarie njaririe aria ma graduate ndimeraga riu no warikia githomo kia lecture hall githomo kiria urarutagwo lecture-ini lecture hall-ini ni giakinya handu no riu he githomo kingi koguo era kuga wana wathoma wakinya university ona wathoma ukinye githomo riu kia muturire ikabidi kurora wona ki waigua ki na ugwika atia na uria wona kana waigua kana kiria wina niguo na ni ugukora mundu utathire githomo cukuru kirathi no ni arahota kurugamia maundu make wega muno niguo niki ahotete atia kurugamia maundu tondu hena githomo ni mwenyewe ndi wa kwirorera ngarora ngona muthuri uria ari ti muthomu no ena kauge kangi gatamenyekana hena nduka ena nyumba cia gukomborithia niguo na ena mahiu na ari ona mbeca no areka tu maundu no mundu muthomu na ni arihagwo mbeca fulani okaga kumukomba mbeca no tutegwa githomo ni kiuru githomo ni kiega muno niguo ni kiega muno tondu ni kiteithagiriria muno tari korwo ucio ni athomete angikorwo kundu kuraihu muno ni kihuthagia maundu maya uyu areka tondu ndiga gwatirire hotho kuona mundu mwathomaga nake tondu ni gukirika he mwana gatothoma nake na ngwiciria akirekire kirathi gya 80 na mwanake ucio niwe warigagia ndaigua mathomo no thutha wa miaka 3 uguo ri mundu ucio ndacoke gukora ena biacara nene ena ngari ena ki ngirigo ni uhoro ucio muno eni tondu riu guku njari mathomo matingiraga tondu turacoka haria ukunjuritie
kwina githomo kiu kiega muno ona tariu no tuoyago tugatwarwo workshop seminar tukarutwo kubanga maundu maria tuinamo niguo kumekirwa haria magirirwo no I mean mwana auma cukuru ni hari mahinda ma kumenya niki arona ni ati araigua tondu hau ni areruta maundu muturire ni areruta riu gutu mundu muthomu ni mwega muno tondu ena chances maita meri niguo ya kuhuthira githomo kiria athomeire kirathi na ya kuhuthira githomo kiria areruta na aciari na neighbor o hindi ria wahingura maithoguo hari undu uria urona no uria urona no githomo nima hindi ria wathikiriria no urathoma koguo muciari ni agirwo gukorwo akimenya atiriri hena mundu urathoma na no muhaka ndimuonie niguo undu uria ukamuteithia ni kuonania wauga ati kiria urona na kiria uraigua ko ni kuringana ona mwana ucio kana muruto ucio kiri mucii gwa kahinda gaka aria maracera nao maundu maria mareka na maundu maria mararia no makome na kaundu ni tariu hindi ria twathomaga twi kirathire mundu athia kuria areciria kigeranio ni gigoka ugathii ugathoma topic ino koguo mwana oka mucii ni ukamuonie maundu maria mangi makamuteithia era muciari aigue mwana onio maundu maria makamuteithia we ika maundu maria maguteithagia ukauga atiriri tutekuhuthira githomo gia cukuru ni njoyaga icembe rucine ngathii kana njukagira tene ngathii thoko nima ndathii thoko ngeko no go rimwe ri ukona no uhorere uguo nigetha akona atiriri hindi ria atanathiri tutinaria kindu fulani hindi ria ukatuika example tondu mwana uyu ni gukurara arakurara na kindu kiria ndacokire kunote ni ati ciana ni ciracaragia models ni mundu waku model tongiuga model ni ati mundu wa kwirorerwo kana muhiano mwega muhiano mwega na riu mathia rimwe kurora TV ni ucaria models TV ni ati no nyende kuhiana toria no nyende kwihumbaga to no nyende gutwarithagia ngari magagutiga hau niguo tondu hihi ni marona to tarakinyanira no uria mangi na uria marenda ni ma riu koguo ni wega muno gukorwo ukimenya atiriri no nyende gukorwo ni model ya mwana wakwa koguo ugikaga maundu maria uramenya ati ni makamuteithia ni makamukenia no anyita ukeruta ugatuika sample ni ma na hau mwana waku ni uricokaga agokaga kwira ndiragiririe no tanjira haria wekire ate agokaga kuria ugakimuteithiria hau koguo hindi ria ciana ciukite mucii tugakorwo twihariirie niguo ati ni ithuĩ subject ya riu ya mucii tondu meciria ma mwana thaa ciothe makoma makilana ona ithuĩ turathii na mbere twirutite koguo hena bata muno muciari niguo umenye ati mwana ucio no arathii na mbere ku learn guthoma na riu niwe arathoma na maundu maria maguthiurukite na maria ureka uria uraria ona miaririe ya muciari muno tondu here njuona na muciari ringi uhetukite ukaigua aru makana gake na ni uru he muciari ukuona aikara thi ciana cikambiriria guka cithikiririe uria araria kana cithikiririe cimuthikiriria akimera akimahe story no he muthuri ungitonya andu othe macomoke riu ri hena kaundu ingira turikirie nako na ngwiciria noka kegie maundu macio twagikorwo tukiaria gwa kahinda ka mwaka umwe muhituku ri gukinyana riu ri tuiritu makiria ma 300,000 ni magire mahu na riu thina ri mundu gwitwo Karanja no nyende ugitare ngina aciari ri kana arimu ri kana ciana ici ri thina wiha
thina wokire ku no kurekererio tu ni kurekererio ni muciari no menye ri mari hakinya haha ri hakorwo na ndimite thu maita meri niguo ni hari ya maitho ciana cigeciria thiini wa you know that gwika maundu macio kuona na kimwiri niguo tari fan tari kandu ga gwikenia na riu makaguciririo ni undu ucio na ni hari na internal desire tumaundu turia mureka kiria munaria cio ni ciongagirira that urge ya thiini no anyita ugakora mwiri ni uragutindika okay ni lifestyle mwiri ni tene twena ndiwe kana kwari makana ni maheni kana ni waiguite watuikaga ati twe secondary school ati irio ni citatagirio ki tumaguta twa tawa ucio ngari kuwa we tegwa we kuwa na twatagirio ndu akurigiria maundu maya nigetha mwiri uthima miaki no anyita it means miaki ino ya thiini ri miaki ino ya thiini yumanaga na uria tureka nikuo kwi murire kwi tari ni nyonaga ungiona tari kwina Olympics irathi na mbere githe gutirari na WRC kuna Toyota rari kuria mwena wa Naivasha ndagigwa tuthio kigeno guthie riu wi ugakora andu othe riu ni mahaririirie ngari kimudi kiu kimudi kiu Subaru andu magatwarwo ndaci kimudi gikahaica andu ange you know makona like mood tumaundu turia tureka ri tugokeria moods iu tokeria moods ri ugakora mundu wahutio guo ri ni akanire akarigoya agekora ano mwana munini riu kuria ciana ciretekerio cithie uria ciana ciretekerio cieke ino kiria marahuthira na uria marathianga ni kuracangira muno okay tumaundu tu ugakora mwiri wina desire tweki ate riu nigu turigiire maundu ma no discipline harata aciari discipline na mwarimu discipline njira iria ciahuthagirwo tene mwana akipwe busy energy ihuthike tono ni urugari utarahuthika ni energy itarahuthika no nyita irutithio wira riu wenda kwirutithio wira mwana ni atuike busy okay ni aheo wira ono ko ni wa guthoma meciria magakorwo me hau no tigutinda TV ni niguo agiona gatuni na kina makinaga ndaci na kina indi oraina ndaci uguo hormones cigokira no gukira cirokira maundu ta maya mationekaga tene acha ciana ciagikoragwo cie busy muiretu ni athire kunango ni athire gutaha mai niguo ni urahura nguo no ura no no gwitwo karanja nigena muno makirire uratara family na ki muciari eke tondu tutingikena muno makirire mundu ekaga uguo ona no wirore ukauga niki gitumaga njigwe ngienda kindu fulani na hindi ingi ndiguaga ngienda ngonyita niguo riu umenye kiria ukuhe mwana waku hari ugutwara mwana waku ngonyita niguo na kugeria kumumuld no twamarekereria I'm telling you hatire namba haha niguo ni aria riri ni aria materethire nema ani materethire makigia mahu no waganu uri urathi na mbere ni muingi amuiria kahina ka muiretu umwe kugia ihu hende yo hari arathi kugira ihu riu hena ngi aingi mahitie kumagia ringi na ringi mahitie kumagia turikiririe na no harima murimo tondu ino ni consequence imwe ya kugia ihu niguo kwina mirimo na maundu mangi maingi matari mega niguo sexuality ya ciana
ti njega ona nä cost yayo turikirerie na utare family na aciari na ona aciari ndo nguci no nä cigũkũigua tondũ nĩ ũkĩmatara na makaigua rĩu I don't know rĩu haha hena ũgakora tũirĩtu tũrahirwo mahũ nĩ tũhĩĩ aciari kahĩ no korire tondũ warĩrĩ gĩtangĩhota gũkĩrera mwana nĩ kũra marora rĩu mũkĩrĩ na wĩra mũritũ nĩ mũkũmarĩithia no ningĩ nĩ tũgũkĩmahe ũhoro aciari ngwĩciria kũgirĩrĩria hathara ĩno na gũthũkĩria ciana mũtũrĩre wao wa baadaye mũciari nĩ amenyetu atĩ ena ũigĩrĩrĩku wa kũgeria kũmenyerera na kũruta mwana na kũmũhe kĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo enakĩo nĩgetha ahote kũrũgama wega na no hinya no ningĩ ĩno nĩ ũndũ practical ndũngĩario na ciugo nyingĩ nĩ ũndũ ũngĩario na ciugo nyinyi tu no nĩ ũndũ ũgũ take long mũndũ wĩtwo Karanja rĩu rĩ hena mũndũ ũtherũkaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩciria rĩa gũtha nĩ ndĩrenda athire kũtherũkaga ũguo no hena ũngĩ ũiguaga atekwenda piũ na ndarenda ona ndarĩ na mathaa ma tofauti nĩ kĩĩ kĩa andũ aya andũ angĩ maugaga nĩ thakame nĩkĩ na no lifestyle no lifestyle ũyũ angĩthiĩ rĩ na nĩ njuga ngauga atĩrĩrĩ your sister no akorwo mũthaka mũno rĩu wewe wĩ mwanake your sister no akorwo mũthaka mũno no ngoro yaku ĩtarakĩmwenda nĩma ndũrĩ na bata nake na he mũirĩtu ũngĩ harĩa ũtarĩ mũthaka ta your sister na rĩu we nĩ ũkũigua aca harĩa no mũhaka ũkahũthĩra mbeca mahinda maingĩ ũkaga kũruta wĩra ũgĩciria ũhoro wake tofauti nĩ kĩĩ ũrenda ũyũ ũrerirĩria ũyũ nĩkĩ ũkaga kwĩrirĩria ũyũ nĩ ũndũ wĩ meciria-inĩ nĩguo maũndũ mothe me meciria-inĩ koguo nĩ wega kũ-direct meciria ona ma ciana nĩguo na cithiage kanitha na mathi kanitha ngwĩciria nĩ mũno kũu rĩrĩ kanitha-inĩ ndũĩ rĩu nĩ kũrutwo megũthiĩ marutwo nĩguo nake Ngai agũka akamateithia ĩni makaigua ti wega rĩu haha ngũkinyũkia haha njoke ndĩkore ndĩ haha ndĩkore ndĩ hau goro nĩ ndora thank you Saturday tucemanie kũ Saturday niwe harĩa tucemanagia no kanitha karibu sana asante sana nĩ kũrĩa Rũngai gĩcagi gĩtagwo Kware wakinya Kware rĩ oka Kware stage rĩ kanitha witũ wĩ hau ũguo nĩ ũkuonio no we nĩ ũkĩũĩ no mwĩroreri no endelee gũtũcerera na akĩmenya kũrĩa mũndũ gwĩtwo Karanja na mũndũ gwĩtwo tũgĩkorwo twĩ live on Facebook live kanitha wĩtagwo The Springs of Living Water mũndũ athi Facebook arore The Springs of Living Water kabisa ndakena karibu sana tũcemanie mũthenya ũcio na mwĩroreri ũrĩa ũngĩenda gũkorwo agĩcemania ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩ na akorwo agĩtarwo nĩ mũndũ gwĩtwo Karanja rĩ tũgũke mwena ũcio kĩmera bye bye inyuĩ nĩ mwĩroreri ngũkwendera mũthenya mwega na weekend njega nĩguo Ngai amũrathime na mũkĩhote break through maũndũ-inĩ marĩa mothe mũragĩka thank you so much thengi mũno makĩria harĩa hothe ũgĩkorwo rĩrĩ twambe tũthiĩ break tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tuma na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Karanja thank you asante bye